Ndũgamano ya ũgai wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya Senate nĩyo ĩcũngĩrĩirie gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaũntĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia ũheani wa motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. I've listened to all of you. You have Nĩ raised gĩthagathago kĩrĩa kĩmenereirio nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Isiolo Ndagĩtarĩ Mohamed Kuti, ũrĩa ũkũmithĩtie mendekithia ma ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ, no ĩndĩ ti wariĩ wa mĩgũnda ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere, akiuga kũhetũkio kwa mũtaratara ũyũ kwaya gũthingithia ũrũmwe wa bũrũri. Mimi nashukuru wale ambao wanasema kaunti yangu inapata zaidi, lakini ninaipinga kwa sababu kaunti fulani inapunguzwa, kwa sababu hiyo kweli ndio Mkenya anavyopashwa kufikiria. Usifurahie Mkenya fulani ampoteza na Mkenya fulani anapata zaidi. Let it be a win-win scenario, not a win-lose scenario. Ona kũrĩ o ũguo, Kuti nĩorĩtie maseneta meke mĩtũkĩ kũgĩa na ũiguano ũrĩa ũtekũhinyĩrĩria gĩcigo o gĩothe nĩguo thirikari cia kaũntĩ ihote kwamũkĩra kĩgĩna nĩguo ihote kũgacĩrithia motungata marĩa iraheana. Devolution has actually created a platform that is bringing equity. So therefore, we should therefore respect the constitution. We should make sure Kenyans are winners, because the citizen in Mount Kenya is a Kenyan. The citizen in Northern Kenya is also a Kenyan. Maya mokĩte o rĩrĩa aruti wĩra a makaũntĩ makoretwo matekwamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda kũrũmĩrĩra gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gũkũ nakuo mbara ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 ĩkĩninwo mayũ nĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ninahimiza viongozi wote wakati kama huu ya kufanya ugavi, tuweke Wakenya pamoja na tufikirie kama Wakenya. Kuti atarĩirie atĩ ena mwĩhoko kamĩtĩ ya maseneta ĩrĩa ĩthondeketwo gũtuithania ndũgamano ĩno nĩ kũiguithanĩria harĩ mũtaratara ũrĩa ũkũrehe ũigananu kũrĩ kaũntĩ ciothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Okay, the House stands adjourned up to 2:30.